Hello, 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 hello. Wairimu Kimani akondani. And Wairimu Kimani is strong in the Lord and in the power of his might. Reure, nitaongea na Kikuyu, alafu nirudi niongee na Kiswahili. Ira ndiraririe kwa mutumia witagwo Shiro wa Auckland. Koguo ongoro nduonete video iyo, no uthie gwa Shiro utaipata hapo. I spoke about this whole scenario, or this whole thing. For the very first time, I spoke about it in detail. Na no uthie gwa Shiro wa Auckland utaipata hapo. Reure, andu moigaga life is spiritual, na niĩ nĩnjĩtĩkĩtie ũguo. Tondũ wa rĩrĩ, harĩ kĩũria ndĩratinda ngĩũrio nĩ andũ, na nĩnogete nĩ gũcokia kĩũria kĩu, tondũ andũ maranjũria atĩrĩrĩ, why? Wairimu, why? Why would you allow such a thing to happen? Ndiramera atĩrĩrĩ, I don't know. Na ndamera I don't know rĩ, ndĩramini atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩokire, ona nitangĩhota kuelewa wega. Na as much as I try to tell people that, matirenda ku understand. Na ndingĩhota kũiguithia andũ, I think I am exhausted na kũiguithia andũ, atĩ nĩ kĩũndũ ona ni itarahota kuelewa ũrĩa kĩhana. Why? Nĩ tondũ nĩ njĩrĩtwo maũndũ maingĩ ma andũ, maũndũ maingĩ, yani mimi najua mambo mingi. Na ndirĩ ndaruta ndeto cia andũ nja. Na ndikuona nĩkĩ kĩngĩtũma maũndũ maya makiume nja na njĩra ĩyo maraimire nayo, atangĩkorwo arĩ kĩũndũ either spiritual, kĩũndũ spiritual. It has to be, people. Na ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩndĩramaka mũno na ngaconoka mũno rĩrĩa ngũtagwo kũndũ kwarĩtio nĩ ahunjia. Ahunjia mena magweta manene mũno, makaria maũndũ. No kana mũndũ ũcio aragũkondemn na njĩra ya tarĩ gũkũruma, yani hata hana heshima, na kukondemn tu na njia inakaa ya matusi. Na rĩrĩa aria ũguo na njĩra ĩyo na energy ĩyo rĩ, nĩ aranumithia mũno na akarumithia andũ arĩa angĩ involved na ũhoro ũcio. Na rĩu niĩ ngaikara haha ngeyũria atĩrĩrĩ, kaĩ andũ aya mahunjagia atĩa, mahunjagia Ngai ũrĩkũ tondũ wa rĩrĩ? Maandĩko moigaga thĩinĩ wa Romans atĩ there is no more condemnation to them who are in Christ Jesus. Handũ aya gũcokanĩrĩria kĩũndũ gĩkĩ, nĩ kwaria mararia ũru. And it's such a shame, tondũ andũ amwe nĩ andũ hete gĩtĩo mũno, na nĩ ndĩrakena mũno rĩrĩa nguona makĩbehave ũguo, tondũ then it gives me some reservations towards them. Reke njuge atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atungatĩire ngoro yakwa, na he ciugo ngũthomaga thĩinĩ wa Thaburi 89. Thaburi 89 nĩyo ngũthomaga rũcinĩ, na ngaigua ciugo ici ikĩndungata mũno. Nĩ ikũndungataga mũno tondũ he kwĩragwo atĩrĩrĩ, let me see if I then you spoke from verse 19. You spoke in a vision to your Holy One and said, I have given help to the one who is mighty. I have exalted one chosen from the people. Na ici nĩ ndeto ciakonainie na uthamaki wa David. Okay? Ikoiga atĩrĩrĩ verse 20. I have found my servant David. No nĩ kweheragia kiugo hau ha David, ngekĩra rĩtwa rĩa Wairimu wa Kimani. So I have found my servant Wairimu Kimani with my holy oil. I have anointed her. Hey, igacoke koiga atĩrĩrĩ, with whom my hand shall be established. With whom my hand shall be established. Amen. Also my arm shall strengthen her. Praise the name of the Lord. Igacoke koiga atĩrĩrĩ, the enemy shall not outwit her, nor the son of wickedness afflict her. I will beat down her foes before her face, and pluck those who hate her.
na nituonete Ngai agi-plaque akieheria andu aria mathuire aria ndireciragia ati ona ingikorwo hana atia ona mehia makwa mangikorwo mahana mari matune ta meragwo magakarako ati andu acio no marugame nanie na njira ya kuni cancel na njira ya kugeria kuhoreria situation. No aya ni andu manyamukite na ni andu tutwaranite nao karugendo muturire-ini uyu. Acio nio Mwathani aroiga atiriri ati and I will plaque those who hate her. Riu ni macigo ici ciariirio Daudi, but I'm putting myself over there. Ndireikira hau tondu ni njetereire kuona uria Ngai egwika. Gutiri iundu ta ici cia hanahanika muturire-ini wakwa, na ni ti hindi ndambiriria kwaria kiugo kia Ngai kana gutungata Ngai. Ona tondu ndirerwo ni andu kira uratinda ugitwira atia wewe ni msaliti. No muge uria wothe mukwenda kuga, mtasema vile mnataka kusema. And it's unfortunate tondu maundu mau marario ni ndungata cia Ngai na andu a Ngai aria honoku. That goes to show you how the church is na uria ngoro cia andu ihana, andu aria meitanagia na Mwathani. No undu ni atiriri Ngai ni ekunjika wega, na gutiri hindi ndanakorwo kiundu-ini gia kiroho tondu ni nduite mbara nyingi cia kiroho na ngaga kuona kuria Ngai araciumiriria. So andu aya marakenerera uru ta borithi, nginya ngona andu angi hau makiuga ati ni mathiite kwago, mutumia weho akauga ni igite ni athie kwago ati ni ngathekererwo. We nduramenya uria ndeto ici kumirira, ona kaba ungitiga kwaria undu taramenya tondu you don't know. Na kuga ati wina powers ciaku nicio ciarutire wira ri, ona ni ni hoyaga na nikio ndirathire Kenya Ngai arahe victory tondu ni anjiguire riria ndamuhoire. Ona ihinda riri no anjiguite, ona ihinda riri ario hamwe nani. So don't be quick to write me off. Na aposo wiho kumwandikiire handu ngonagio hau na ndirarega kuhingura inbox yakwa, ona ndirahinganirie ma inbox makwa Facebook. I can only be contacted by friends. Riu ati mundu akoiga ati Wairimu mumuhe thiku cigana ona ni eguthie njaga ati tondu ni athukitie ndungata cia Ngai. What are you talking about? What are you talking about? Ni ethie njaga ugweterera nginya ukinoge tondu that is not gonna happen, because there is no weapon that is fashioned against me that shall prevail. Koguo we urahoera maundu ukahoera uru angi makaruma nginya muthuri wakwa aria angi makari uria mekwenda kwaria. Rekei ndimwire Mwathani ni aroka kuni establish na ni ani establishite, nikio ndina hinya wa kwaria tondu korwo ni mundu ungi ndangihota kwaria, korwo ni andu angi makuithitio mutharaba toyo ri tondu ni njui kiria no korwo the Lord hand picked me. Ngai anyitire akinjikia kiundu-ini giki tondu ni amenyaga one, he is going to strengthen me even according to his word. Ni atuite ati ni ekuni strengthen ati ni ndikuguruka thutha wa irumi na maundu mothe ri, I will still remain standing and I will stand strong in him and in the power of his might. Nikio nguithitio kiundu ta giki na nikio itara understand how it got to where it got today. No riri ohoro ni ati andu ni marege mete kurekera ukona mundu araikara wage kurumaga ukarigo atiriri kai guthiaga atia kandu matathomaga kiugo kia Ngai kiria kiugaga andu marekanire na andu mahoyanire na andu mekirane hinya. He muini winire umanagiriria irugendo-ini tondu maundu ta maya ni marihanikaga. Endanagai muri weru-ini, ni ndi weru-ini wakwa, endanagai. Mungikagia na mundu kamwamurania ri mugie na ugi mutikana tahu. No riu andu othe matahitwo magathi na ku mararumana, ukona nginya arata, ukona nginya maundu mau mothe. No ni kwenda kuga atiriri kiundu giki hena kuria kirathie, and it may not make sense right now, but it will make sense. Undu uyu no ukarehe maciaro maguo, undu uyu no ugeka undu ungi, na ni andu ni makahota ku understand why it even happened, why the Lord even allowed it to happen. Riu koguo we wi hau
wewe unaongea vibaya, Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. He muthuri ndiraiguire akiaria, and I was very surprised when I heard that guy speak. DJ weho waigirirwo waigirirwo reke njuge ni kuigirirwo. I don't know ndikwenda ku judge tondu nani ni judgeitwo. Na muthuri ucio araigire atiriri ari involved na kiundu kia kuraga kamwana keo. Araigire atiriri maundu maya tigana nai namo, no tari wagerera ho ndukarie, na ndungimenya kana kiundu giki ni spiritual, na ndungimenya kuri atumia aya makaimirira. Na mundu ucio ni ndiramuheire gitio kinene muno, tondu ni arahota ku understand ati maundu mamwe maria mekikaga hena gitumi. Sasa mimi nasema hivi, kuna watu ambao wanaongea na kuna watu ambao wanashangilia sana. And it's a shame kuona watumishi wa Mungu wakitumia hii maneno kunifanya nitusiwe. Instead of these servants of God healing with God, they are destroying me with the devil. But I come to tell you this. I am coming out of this, and I'm coming out of it victorious. Mimi sitakufa, mimi sitalaaniwa, mimi sitaenda uchi kama mwingine alikuwa anasema nitatembea uchi kwa sababu ya kuongelelea watumishi wa Mungu. That is not gonna happen. It's not gonna happen. And be careful what you pray against people who pray. Be very careful what you pray and wish against people who pray. Uchunge sana kwa sababu hujui kwa nini Mungu alikubalisha hii maneno yende hivyo. Uchunge sana, usiongee sana. Wale wachawi nao wanaongea, au wacha waongee. Kwa sababu ufalme wao na ufalme wenye niko, we are not in the same level. So those ones can say, and they can gloat, and they can behave the way they want to behave. It is okay. Mimi nitasema hivi. Mungu ataendelea kuniinua. Mungu ataendelea kunitengeneza. Na Mungu ataendelea kunibariki. Kwa sababu yeye ni mwaminifu. Na yeye anaishi milele. Wewe ambaye uko na issue na mimi na unashindwa kunisamehe ama uko na your own issues, Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. That is why I'm not blocking so many people, because I want when the Lord lays a table before me in the presence of my enemies, I want those enemies to be there so that they can see what God can do even upon me. Mimi ni wa Mungu. So you may write me off, but at the end of the day, God will not write me off. Wewe jichunge, work out your own salvation with fear and trembling, even according to God's word. Work out your own salvation. Na uombee wale ambao wamekosea, wale ambao wameanguka. Uwaombee sana. Todurire, tiga gukenerera uru. Tiga gukenerera uru. Na tiga kurumana. Wacha kunitusi. Usinitusi. Kama watu wa dunia wakinitusi unanitusi. Usinitusi, because you don't know what you're doing wewe, and you don't know whether this thing mahali itatokea. This is something very spiritual. It is very spiritual. Even me, I say it's spiritual because it has never happened to me before. I thank God for my relatives who are calling me. I thank God kwa sababu family yetu inakuanga very tight, and I thank God for my family members who are really, really encouraging me. When I fell in the hands of men, nilitusiwa, nikaumizwa, na nikalaaniwa. Lakini wakati nilianguka katika mikono ya watu wetu, na nikaanguka katika mikono ya Bwana, Yesu alinisimamisha, na ataendelea kunibariki. Kwa hivyo nyinyi mbarikiwe, and may the Lord do you well. Na muniombe, hata mkijiombea. Amen.